The first experience ya delivery, no more delivery. Ukori mwaki wana wa ngoma. Riu niere ni muhahe ni ruo ri. Ni ndakirie ndagitari no nguteithie gwika guikia fingering handu akunjikia ni ndiraigua ruo. Ni mandaringirwo rwa thende rwi. Ngirwo wira waku athirire o haria wekire ati ngirigoro wako riu ri na muhahe wakwa he handu ndahutirie na kara ngĩigua kĩongo kĩa mwana ngiuga ui ndagĩtarĩ nĩ ngũkua kĩongo nĩkĩo gĩkĩ nĩ mona warĩra magwĩtĩka moka matingĩũka Tumia onake wale weteire kuoyo mwana ri ndwora njira kairĩtu ndũrĩ mũthuri maithori makaingĩha tondũ rũgũ ũratheka ndũrĩ mami maithori hau ũratheka airĩtu nĩ matũthikĩrĩrie na maigue ti mũcetho wĩ hau ti mũcetho wĩ hau tondũ no athi kũruta nĩ ũkue ona gũciara nĩ risk ya gũkua rĩu rĩ wakĩrumba rĩ ciũria icio mũndũ oragio rĩ nĩcio citũmboaga macingo rĩ tondũ rĩu ũrorio kairĩtu mũthuri arĩkũ gũtirĩ kairĩtu mami arĩkũ gũtirĩ kairĩtu tatagu arĩkũ gũtirĩ mama ndoka maternity noguo no nĩ morimũ rĩ to thũngũ you know most people I know many ladies marathikĩrĩria the first experience ya delivery no more delivery ukori mwaki wana wa ngoma rĩu niĩ rĩ nĩ mũhahe nĩ ruo rĩ ni ndakirie ndagitari no nguteithie gwika guikia fingering handu akunjikia ni ndiraigua ruo ni mandaringirwo rwa thende rwi ngirwo wira waku athirire o haria wekire ati riu ri na muhahe wakwa he handu ndahutirie na kara ngĩigua kĩongo kĩa mwana ngiuga ndagĩtarĩ nĩ ngũkua kĩongo nĩkĩo gĩkĩ nĩ mona warĩra magwĩtĩka moka matingĩũka tumia onake warĩ weteire kuoyo mwana rĩ ndwora njĩra kairĩtu ndũrĩ mũthuri maithori makaingĩha kairĩtu ndũrĩ mami maithori makaingĩha Waitiganaga ina atimia mwamuona na ciana wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makofia muririkanie na ngofia kiongo akorwo no nginya erutwo ndui ni ndu ya murehe nyumba ya Ngai nie na ng'ong'o ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda guikara kanitha haha mbere aria mũhunjia kunyona aria Ngai arakuona Ngai akũigua thĩna wakwa na rĩu ndakorirwo nĩ mũtumia ũcio aca ngiroe burudi nyuma kwa didi unakaa kwanza huko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakuringite character na ndiragovia tena gathembe kiraga ugovia ici jesi ciekiraga ri uri kuona mutumia kiromenye njuire ni mwanya na wiki ciakwa mutiganira nyi mutiyo kuria nyumite hindi yo riu ni ndiraririkana ati ndaingĩra na ngovia kadi aiga we mũrĩu ajuririo weri kone murevi okakanitha na ngofia ndungioa gitambaya ndathire na kungĩetherwo gitambaya ngire hindi yo njuire nginya ndaririka gũthondeka kwĩna mbeca githĩ ti ĩrĩa watumwo ĩkũrereire igũrũ mecani rĩu mũtumia ũcio nĩ anjĩrire rĩu rĩ wĩkĩre ngũbia ũke wĩikare haha mbere rĩu hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ andũ arĩa me smart nĩo maikaraga haha mbere ingitwo nĩ mũtũrĩre rĩ mathina kũrĩa thutha magwage na au nyukumane thikati cini rĩ mũringagwo ndekira harĩa thutha na kĩrio nĩ aca njoke na gĩtĩ gĩa thutha rĩu na ndarĩ na kahĩra no itũhĩ ũrĩa rĩmwe tũkorwo tũhana gũtangatanga gakiũrũraga ngĩroe mama na ivyo ciaku mũndũ ũrorerwo mama ikara thutha rĩ ndĩna mĩaka 23 ya 24 ndarĩrĩire Ngai ngira Ngai rĩu rĩ gwakwa kwega nĩkũ